Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, aikari a gĩcigo gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu makoretwo magĩikara nduma-inĩ, na nĩ thutha wa transformer ĩrĩa ĩkoragwo mwena ũcio gũthũka. Kũringana na aikari nĩ atĩ ona thengia wa gũkorwo makĩhũra riboti kũrĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power, gũtirĩ ũteithio makoretwo makĩona, na ithenya-inĩ rĩu makoretwo magĩthiũrũrũkio kuma wabici ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ. Andũ a Kenya Power hĩndĩ ĩrĩa mokire kũmeka repair mokire makĩruta transformer ĩyo. Since then gũtirĩ response ĩngĩ tũrĩ tuona, matirĩ macokia nginya transformer. Macakaĩte wagi wa wabici cia motungata ma ũtambia wa thitima gĩcigo-inĩ gĩkĩ, makiuga macũngagĩrĩrio kuoha thabarĩ nginyagia gĩcigo-inĩ gĩa Gatũndũ ya mũhuro ona kana mwena wa Thĩka. Ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ ĩbatiĩ kũmũrĩkwo kerĩ. Twĩna mĩako mĩingĩ mũno gũkũ gwitũ Gatũndũ North rĩ, no moke na tũmahe ofici nigetha rĩrĩa kumĩra maũndũ ta maya rĩ makahota kwanyũkaga gũkorwo magĩtangĩkĩra andũ. Rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tugakia tugakora gũtirĩ, ũkarora balbu kahingũra haha kana niho hakĩro. Marahinyĩrĩria kambuni ya thitima kũmathondekera transformer, kuona ũgitĩri nĩ ũhagũkĩte na njĩra nene ũũ atĩ mahiũ mao makoretwo makĩiywo ũtukũ marĩ toro, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria hathara kũrĩ o. Marakama tene makararia ng'ombe ciao imwe na nyũmba tondũ ũgitĩri nĩ mũhagũku biũ. Ndeto ĩngĩ hamwe na ũguo, aikari a Gatong'ora mwena wa Rũirũ o gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makomithĩtie mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wa gwaka barabara ya kilomita 3 mwena ũcio, makiuga ndarutire wĩra kĩhinyio, kuona kwa ihinda rĩrĩ barabara ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kwambũka na kũgĩa na marima. Na barabara ĩno ndĩrĩ ngari nditũ, ndĩrĩ marori, nĩ tũkari tũnini, na yet nĩ ĩrathũka tondũ nĩ aragire gwĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo drainage. Tuga contractor wothe ũrĩa ũraheo wĩra thĩinĩ wa matũra maya kana thĩinĩ wa Kiambu County akaruta wĩra wĩna wĩigĩrĩrĩku, tondũ rĩu ĩno nĩ hathara nene mũno. Millions of shillings have been spent gwaka barabara ĩno. Maugĩte mwene kandarathi ndathondekire barabara na ikĩro iria ciagĩrĩire, gĩkĩ magĩkĩgweta arĩ gĩtũmi kĩnene gĩa barabara ĩno gũthũka thutha wa mĩeri ĩrĩ kuma yathondekwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ĩthondekwo werũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.